go into the exam room, give them confidence, give them peace, make them successful. Makĩria ma arutwo mirioni 1.4 kĩrathi gĩa kanana na arutwo mirioni 1.2 a grade ya gatandatũ kwambĩrĩria igeranio ciao cia kĩbũrũri cia KCPE na KPSEA ũmũthĩ gũkũ thirikari ĩkĩranĩra gũtirĩ mũrutwo gũtigwo na thutha kũingĩra ngathĩ ĩyo ĩngĩ ya mathomo. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu kuga thirikari ndĩrĩ na mũbango wothe wa kuongerera marĩhi ma bithi thukuru-inĩ ciothe cia thirikari ta ũrĩa kũrendekithĩtio nĩ kĩama kĩa arutani anene a thukuru cia sekondarĩ. Na Mũthamaki Charles wa gatatũ wa Ngeretha kwambĩrĩria icera rĩake rĩa thikũ inya gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ nao onjoria arĩa magunĩkĩte na motungata ma mbirarũ cia Ngeretha mwena wa Nanyuki makĩenda ciongererwo ihinda. Nĩ mwambĩrĩrio wa kiumia tarĩki nĩ 30 mweri-inĩ wa Mwania Thenge nĩ tũgakĩendithĩria arutwo othe arĩa maraikarĩra kĩgeranio gĩa KPSEA na KCPE kĩrĩa kĩambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ ũhotani na makĩhote kũririkana kĩrĩa gĩothe mathomete mĩaka ĩyo yothe. Ngai kũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Wagaki wa Muthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, makĩria ma arutwo mirioni 1.4 a kĩrathi gĩa kanana na arutwo mirioni 1.2 a grade ya gatandatũ nĩ mambĩrĩirie gũikarĩra igeranio ciao cia kĩbũrũri KCPE na KPSEA mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe ũtongoririe maabithaa ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ kũnyabara ũrĩa igeranio ici iratabanio na kũrĩa eranĩire gũtirĩ mũrutwo ũgũtigwo na thutha kũingĩra ngathĩ ĩyo ĩngĩ ya gĩthomo thutha wa igeranio ici. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atongoririe mĩhang'o ya kũnyabara igeranio cia KCPE na KPSEA iria ciambĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kikuyu Township kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ahoeire arutwo ũhotani igeranio-inĩ. Pray over these children, Heavenly Father, as they go into the exam room. Give them confidence, give them peace, make them successful. Akĩaria na arutwo cukuru-inĩ ũyũ, President nĩeranĩire gũtirĩ mũrutwo na ũmwe ũkũhingĩrĩrio gũthiĩ na mbere na mathomo thutha wa igeranio, akiuga thirikari nĩ ĩharĩrĩirie kũigana kũgacĩrithia mathomo na kũhe arutwo mĩeke ya gũkinyanĩria iroto ciao. Nataka niwaambie watoto wetu wote wa Kenya wale candidates siku ya leo wajue ya kwamba sote tunaambatana na wao katika mtihani huu na tumefanya mpango ya kutosha mumalize mtihani wenu, na tumewapangia pia vile mtaenda mbele na masomo yenu, wale wanaenda grade 7, wale wanaenda form 1, na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto hata mmoja wa Kenya anabaki nyuma. Oho President nĩeranĩire thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũhĩtana na ũici wa igeranio nĩguo kũgitĩra wagĩrĩru wacio na kũhotithia arutwo kũgĩa na mĩeke ona nja wa mabũrũri, ũndũ ũrĩa ũkindĩrirwo nĩ minista mũnene na ũrĩa nowe minista wa maũndũ ma na nja wa bũrũri Musalia Mudavadi na minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu. We will do everything that is possible. If there is one thing that we have done is to place education as a priority, and that is why we are spending the largest budget of Kenya on our children. As a ministry, we thank your government because we have a multi-agency team which is monitoring this exam countrywide, and we assure you, Your Excellency, that all is moving on well. We are actually partnering with the Department of Education to show that we all want the integrity of our exams to be upheld and to be beyond reproach. Musalia ũrĩa ũtongoririe mĩhang'o ĩno cukuru-inĩ wa St George gũkũ Nairobi nĩ augĩte thirikari nĩ ĩkũigithia mbeca makĩria macukuru-inĩ ma mũingĩ ũndũ ũmwe na gwaka macukuru makĩria nĩguo kũnina mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo kuo makĩria macukuru-inĩ ma secondary nĩguo kũmahotithia kuoya arutwo makĩria. Handũ-inĩ hake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang ũrĩa ũtongoririe mĩhang'o ĩno kaunti-inĩ ya Naikuru nĩeranĩire gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe wĩyandĩkithĩtie gwĩka kĩgeranio ũkũhingĩrĩrio gwĩka kĩgeranio gĩake. I've engaged all the regional commission, regional directors of education this morning, and they have also given me assurance that we are good. In Wajir, though there was some little rains last night, we are adequately deployed and we have a number of choppers there. Marsabit also there was some little rain, but again we have also deployed 2 helicopters into that region so that we make sure that no child misses an opportunity. Kaunti-inĩ ya Murang'a mĩhang'o ĩno ĩtongoririo nĩ County Commissioner Patrick Mukuria ũrĩa wĩranĩire ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ya igeranio ici. No nyende kuga no tũrenda kũhakikisha kĩgerio nĩ gĩekwo wega, gũtirĩ ũici wa kĩgerio na ciana citũ nĩ cieka ũrĩa kwagĩrĩire. Thĩinĩ wa kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ arutwo matanyihĩire mirioni 1.4 a kĩrathi gĩa kanana nĩo mareka kĩgeranio gĩa KCPE gũkũ nao arutwo a grade ya gatandatũ matanyihĩire mirioni 1.2 nĩo maraikarĩra kĩgeranio kĩa KPSEA. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Arutwo ana a airĩtu kuma thukuru-inĩ itiganĩte cia mũthingi mekĩire igeranio ciao thibitarĩ-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gũtanahĩrwo na ciana gũkũ ohwo 13 kuma njera-inĩ ya Naivasha GK arĩa maratanyĩtwo gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE ũmũthĩ makĩaga gwĩka igeranio ciao thutha wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ amwe ao gũthamĩrio njera-inĩ ingĩ na amwe kũrekererio. Nakuo kaunti-inĩ ya Kitui maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na mũrutwo ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrĩa ũkũbatiĩ kwambĩrĩria kĩgeranio gĩake gĩa KCPE ũmũthĩ gũkĩrĩkana orire kuma kwao mũciĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ akuĩte mwana wake wa mĩeri 3. Rĩrĩ kĩgeranio gĩa KPSEA na KCPE kĩambĩrĩirio ũmũthĩ arutwo ana nĩ matanahĩirwo na ciana kũrĩa mekĩire igeranio ciao cia KCPE mathibitarĩ-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrutwo ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ekĩire kĩgeranio gĩake thibitarĩ-inĩ wa Lodwar thutha wake gũtanahĩrwo na mwana gũkĩrĩkana nĩ kũnyitwo anyitirwo kĩa hinya. Nake mũrutwo ũngĩ agĩkĩra kĩgeranio gĩake thibitarĩ-inĩ ũmwe gĩcigo-inĩ kĩa Wote kaunti ya Makueni thutha wa kũheo mwana na ũngĩ kuma thukuru-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa Kitui West onake agĩkĩra kĩgeranio gĩake thibitarĩ-inĩ ũmwe thutha wa gũtanahĩrwo na mwana mũthĩ wa ira kũrĩa arutwo aya othe mekire igeranio ici rungu rwa ũrangĩri mũnene. Kaunti-inĩ ya Kitui maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na mũrutwo ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrĩa kũrerĩkana orire kuma kwao mũciĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ akuĩte mwana wake wa mĩeri 3 na ũguo kũmũcũngĩrĩria kwaga gwĩka kĩgeranio gĩake. Kũngĩ nakuo ohwo 13 kuma njera-inĩ ya Naivasha GK matineka igeranio ciao gũkĩrĩkana amwe ao nĩ marekereirio na wangĩ magĩthamĩrio njera-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na kũhana ũguo ohwo 20 arĩa maratũmĩkĩra cioho itiganĩte njera-inĩ ya Kericho GK nĩ mambĩrĩirie igeranio ciao njera-inĩ ĩno. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa igeranio ceceni-inĩ ĩno Evans Mwangi akiuga arutwo aya nĩ gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 17 nginyanagia mĩaka 42. And they have prepared well for the examination and we are looking forward for good performance. I can say that the education in prison, it has an impact on the learners. I'm well prepared for these exams and I am hoping the best will be out. But this is my first time to sit for an exam. I didn't get a chance during my last days, expecting to join Form 1. Kũngĩ nakuo arutwo 178 a ngumbarũ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado mauma gatagatĩ-inĩ ka arutwo 30241 arĩa mekire kĩgeranio kĩao gĩa KCPE. County Commissioner wa Kajiado Jude Wesonga nĩ erithanĩirie igeranio ici cigũtabanio na njĩra ĩgwete na gũtigĩrĩra gũtirĩ wũici ona ũmwe wa igeranio ici ũgũtabanio. We have secured the vehicles from departmental heads and institutions to help in delivering the exams to the various centers. We believe The exams will reach the centers in good time. Nakuo kaunti-inĩ ya Machakos nĩ yandĩkithirie arutwo 53 a ngumbarũ arĩa onao mambĩrĩirie igeranio ciao ũmũthĩ. We are walking around to see how the exercise is taking place. We started with this Machakos primary because it's the largest. Igeranio ici igatirihwo mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ tarĩki 1 mweri ũkĩte. No tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩendithĩria arutwo othe arĩa maragĩikarĩra igeranio ciao cia kĩbũrũri ũhotani, na Ngai akĩmateithie gũkĩririkana marĩa mothe magĩthomete mĩaka ĩyo yothe makoretwo marĩ thukuru-inĩ cia mũthingi. Tũgĩikĩrie nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũhungura matũũra-inĩ maitũ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. Star Times. Enjoy digital life. Candice, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Kibra hakuna maji safi. Maji imekuwa changamoto kubwa Kibra. Ile yenye tunapata ndo tunang'ang'ana nayo, but si safi. Children are prone now to some waterborne diseases. As a Dettol brand, we did a need assessment for Kibera and Mathare. And one of the things that we identified as a gap was from a hygiene perspective and access to water. Shofco has already connected the school with water through aerial piping. And then Dettol came in by providing, constructing hand washing stations. So we appreciate the collaboration between the two has been of a great success. As Dettol, our vision is a healthier world, built on the foundation of good hygiene. Therefore, access for the communities and schools will enable them practice these hygiene habits. Yeah, some of the strategies that we have employed is close collaboration with other stakeholders, like what we have been able to do with SHAFCO, the Ministry of Health, the county government to sensitize the community on hand washing. Kwa miaka ijayo Kibra itakuwa safi. Kibra watu hawatakuwa wakigonjeka kila wakati. Reckitt, we believe access to quality health and hygiene is a right and not a privilege. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tũgagĩcokereria oro rĩngĩ nĩ ikereka rĩa gũthiĩ na mbere na kũhungura matũũra-inĩ maitũ, na minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ ehereirie aciari wagagu ũrĩa ũkoretwo kuo ũkoniĩ nyongerera ya marĩhi ma bithi thukuru-inĩ cia mũingĩ. Akĩaria thukuru-inĩ wa Kikuyu Township hĩndĩ ya kũnyabara igeranio cia KCPE na KPSEA, Machogu augĩte aciari arĩa ciana ciao irathomera thukuru-inĩ cia gĩkĩro kĩa nationals na extra county megũthiĩ na mbere na kũrĩha ciringi 53,000 na ciringi 45,000 thukuru-inĩ cia county. Aciari rĩu no mahũmũke thutha wa thirikari kwanĩrĩra ndĩrĩ na mũbango o wothe wa kuongerera bithi thukuru-inĩ cia mũingĩ. Habari zenu. How are you good people? Kũringana na minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu, aciari arĩa marĩ na ciana thukuru-inĩ cia national na thukuru cia extra county megũthiĩ na mbere kũrĩha ciringi 55,554 o mwaka, nao aciari arĩa marĩ na ciana thukuru-inĩ cia county magĩthiĩ na mbere kũrĩha ciringi 40,535. Rĩrĩ thirikari ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kũrĩha ciringi 22,244 kũrĩ arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ cia kũinũka. And Your Excellency also to assure Kenyans that your government is not increasing their fees when they go to Form 1, and all of them who are here are going to be placed in Form 1. Maya mokĩte rĩrĩ kĩama kĩa arutani anene a thukuru cia sekondari makoretwo magĩthing'ĩrĩria thirikari gũthũrima kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo kũrũmĩrĩra ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, kũrĩa kĩama gĩkĩ kĩrendekithĩtie kuongererwo kwa marĩhi ma bithi na ciringi 19,628 thukuru-inĩ cia gĩkĩro kĩa national na extra county na ciringi 25,488 thukuru-inĩ cia county na ciringi 5,372 thukuru-inĩ cia kũinũkwo. Walisema mzuri ni free education, wawache vile ilikuwa, wa release capitation, watoto wetu waende shule. Hatutaki wazazi wetu waanze kukufa na mapresha kwa sababu ya watoto kwa boma. Ile pesa wanaita capitation hawajaachilia kwa hao walimu. Hapa pia amekuongezea school fees. Mwalimu afanye nini na mtoto? Si atarudisha? Na hao akirudisha kwako pia wewe mambo ni mbaya. Nani anaumia? Si ni mtoto. Korwo mbeca ici nĩ irongereirwo, aciari arĩa marĩ na ciana thukuru-inĩ cia gĩkĩro kĩa national na extra county mangĩrarĩha ciringi 73,182 kuma ciringi 53,554. Rĩrĩ nao aciari arĩa marĩ na ciana thukuru-inĩ cia county makĩrĩha ciringi 66 na ciringi 23 kuma ciringi 40,535. Kũrũmĩrĩra ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, arũgamĩrĩri a thukuru ici makoretwo magĩteta kumana na ngarama ya igũrũ ya indo itiganĩte ta irio, thitima na maĩ, na thĩinĩ wa riboti ya mendekithia ma nyongerera ya marĩhi ma bithi, o mũrutwo aratarĩirwo ciringi 180 cia irio o mũthenya, ici arĩ ciringi 45,410 harĩ thikũ 252 harĩ o mwaka. Thĩinĩ wa mahũthĩro ma maĩ na thitima, kĩama gĩkĩ kĩendekithĩtie nyongerera ya ciringi 9,506 thukuru-inĩ cia gĩkĩro kĩa national, ciringi 7,000 na ciringi 51 thukuru-inĩ cia gĩkĩro kĩa extra county na ciringi 2,151 thĩinĩ wa thukuru cia kũinũkwo. Ikinya rĩa kuongerera marĩhi maya ona kũhanũra ũguo rĩratũngĩtio ũregani mũnene kuma kũrĩ aciari na atongoria arĩa morĩtie thirikari kũhingia kĩĩranĩro gĩa gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Ahũri a biacara arĩa marutithanagia wĩra na mbirarũ cia Ngeretha iria itabanagĩria mathomo ma kĩmbirarũ kaunti-inĩ cia Laikipia na Samburu nĩ morĩtie mũthamaki wa Ngeretha King Charles wa gatatũ etĩkĩre mendekithia mao marĩa maneanĩte mbunge-inĩ ya kĩbũrũri ma kuongerera ihinda mbirarũ ici rĩa gũthiĩ na mbere na gũtabanĩria mathomo maya kaunti-inĩ ya Laikipia. Makĩaria mũciĩ-inĩ wa Nanyuki, onjoria aya maugĩte mbirarũ ici nĩ ituĩkĩte kĩguni kĩnene kũrĩ o na njĩra ya kũhe aikari mawĩra ũndũ ũmwe na kũmathondekera mĩeke ya mawĩra. Mũthamaki Charles wa gatatũ atanyĩtwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ na kwambĩrĩria icera rĩake rĩa thikũ 4. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ahũri biacara kaunti-inĩ ya Laikipia Ndegwa Gĩtonga augĩte mbirarũ ici nĩ irehaga birioni 3 o mwaka taũni-inĩ ya Nanyuki na njĩra ya kũgũra indo citiganĩte, gũkombora indo itiganĩte na gũtabania mathomo mao, tabarĩra ngũrani mathukuru-inĩ oro hamwe na mathibitarĩ-inĩ oro hamwe na wandĩkani, oguo harĩ bata mũnene wacio gũthiĩ na mbere na gũikara kuo. Onjoria a taxi na bodaboda maugĩte nĩ magunĩkaga mũno nĩ gũkua mbirarũ icio oro hamwe na ageni ao na kũmatwara kũndũ gũtiganĩte taũni-inĩ ya Nanyuki, na amwe ao marutĩte wĩra ũyũ kwa makĩria ma mĩaka 30, ũguo nĩ mabataire mũno mbirarũ ici. Biacara nĩ matuoete na njĩra nene twĩ gũkũ Nanyuki, tondũ niĩ kĩrĩa ndamakua nĩ ngoragwo ndĩ mũndũ wa mbere, ngamatwara ta handũ hetagwo moro haha, makagũra kĩrĩa makagũra, magatũtigĩra kĩndũ. Tukoima hau he handũ nani njoyaga tũboga ngathiĩ o kang'otore kau nani ngagatigĩra ũrĩa. Koguo ikonomĩ yao niĩ tũngiuga thĩinĩ wa Nanyuki ĩno nĩ matũhete ikonomĩ njega na tũgakenio nĩyo. Na sisi kama wanachurio tumesimama na kusema batuku endelee na kuishi hapa juu. Wale watoto wetu tumesomesha, kama mimi nimefanya na wao kutoka mwaka wa 1976 na nimeona mausuri yao mingi kusomesha watoto pale. Sasa naendelea na kusaidia wanjukuu. Endia a indo cia ũthaka nĩcio Curious nao nĩ maugĩte makoragwo mahokete athũngũ aya na rĩrĩa matarĩ kuo nĩ mathĩnĩkaga mũno nĩ amu gũtikoragwo na agũri, ũguo kambĩ ĩno ĩngĩhingwo mawĩra mao no gũkobobana mangĩkobobana. Tunahitaji British Army sana hapa kwa sababu wakati hawako hatuna kazi. Sisi mahoteli zetu zinakuwa hazina watu kwa sababu kama wataondoka ni kumaanisha hata locals hatutapata kwa sababu hawatakuwa na pesa na hatuna kampuni nyingine isipokuwa hiyo. Ahũri a biacara Nanyuki kuma gwĩ taxi, mĩkawa, curio nĩ mateithĩkaga mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũndũ wa mbere British Army nĩ mandĩkĩte over 1000 people in Nanyuki. Koguo andũ aya mandĩkĩtwo nĩ gũkoragwo na disposable income, nĩ makoragwo na income kuma kwĩ British Army ĩrĩa ĩtũmaga andũ aya mahote kũgũra indo citũ. Onjoria aya makoria arĩa makoretwo magĩcocera rũmena gatagatĩ ka mũingĩ wa Nanyuki na mbirarũ ici mathingate njĩra cia kĩwatho kwarĩrĩria mathĩna marĩa mangĩkorwo namo. Upande ya serikali kuu ingilie kwa hiyo mambo ambaye watu ambaye wanajaribu kuharibu na mpango ya British hapa ama usaidizi ya British hapa, au watu wachukuliwe hatua wapelekwe prison, wakae huko prison. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte rĩrĩ mũthamaki wa Ngeretha atanyĩtwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ kwambĩrĩria icera rĩake rĩa thikũ 4. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie atĩ mũbango mwerũ wa gũkinyanĩria ũrigiti ũtarĩ marĩhi wa NHIF ũgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa Kenya, kuona nĩ ũrĩhotithagia a Kenya kwamũkĩra motungata matarĩ marĩhi mathibitarĩ-inĩ mothe bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, Ruto nĩ ahũrĩire ndebe mũbango wa thirikari wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, akiuga ũkũruta makiri ma mĩeke ya mawĩra kũrĩ namba nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ mawĩra bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arokire taũni-inĩ ya Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa atabanirie mũcemanio wa mũingĩ akĩhũrĩra ndebe kĩhĩri gĩa tabarĩra cia thirikari iria augĩte ikũnyita itemi inene harĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya Kenya. Agĩtetera mawatho merũ ma ũgima wa mwĩrĩ na marĩa rĩu mombĩte rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ rwa SHIF. Mũtongoria wa bũrũri augĩte mũbango ũyũ ũgũkorwo na kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ wa bũrũri kuona rĩu mũndũ wothe arĩamũkĩraga motungata ma ũrigitani hatarĩ kũrĩha mbeca ciothe. Mambo ya matibabu tunataka pia tuyateremushe yakuje chini na tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya akienda hospitali atatibiwa na hakuna Mkenya tena atauza mali yake ama atauza shamba yake atikwenda kulipa mambo ya hospitali. Sasa tumepanga vizuri, kila mtu akiwa mgonjwa utaenda hospitali level 1, level 2, level 3 hakuna kulipa. Ile level zingine tumeweka bima. ya NHIF. Igũrũ rĩa ũguo mũtongoria wa bũrũri ahinyĩrĩirie atĩ mawatho maya nĩ magũithĩtie nginya marĩhi marĩa Akenya marĩrĩhaga harĩ itemi-inĩ rĩa kũiganania Akenya othe kũringana na kĩrathi kĩao kuona rĩu o mũndũ arĩrĩhaga marĩhi maya kũringana na mũcara ũrĩa amũkĩraga mũico wa mweri. Si mnajua huyu jamaa ndiye anasimamia bunge siku hizi, yeye ndiye kusema pale amenisaidia, na wabunge wamepitia sheria mpya 4 ambayo itasimamia mambo yetu ya matibabu, ndio tuhakikishe ya kwamba hata ile pesa nyinyi mlikuwa mnalipa ya NHIF shilingi 500, tumesema sasa kuanzia Januari tunateremsha inakuja shilingi 300. Na huyu Kimani alikuwa analipa 1,700, sasa atalipa shilingi 10,000. Si yeye ako na mshahara kubwa huyu mtu? Hata mimi nitalipa zaidi. Igũrũ rĩa ũũ mũtongoria wa bũrũri nĩ ahithũririe mũbango wa thirikari gũkarugũria tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi kaunti-inĩ ya Kiambu gũgĩkinyĩria mweri wa Dithemba mwaka ũyũ nĩguo gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ igũrũ rĩa gũkinyanĩria nyũmba cia thogora wa thĩ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Hapa Kikuyu tunataka kuweka nyumba 5,000 na nyinyi jamaa muanze kujipanga, nyinyi ndio mtajenga hizo manyumba. Tunahitaji pale architect, tunahitaji engineer, tunahitaji quantity surveyor, tunahitaji electrician, tunahitaji plumber, tunahitaji wale mafundi wote. Nyinyi mko tayari? Mpaka mtu ya mkono anahitajika. Hata kama iko mtu ya mguu pia akuje. Affordable housing, for lack of doubt, tuko na site 3 ready. We have the 4th site ready this week. Sisi tunasema wizara na kuomba waambie watuletee wale contractors. We have been waiting up to today. Watuletee, tuko tayari. Ciĩgiĩ thogora wa irio, President nĩ ahinyĩrĩirie bata wa kũnyitĩrĩra arĩmi harĩ kuongerera maciaro ma mĩgũnda yao ta ũrĩa makoretwo magĩka. Ũndũ ũmwe na ahithũria mũbango wa gwaka thoko makĩria makaunti-inĩ nĩguo kũnyitĩrĩra onjoria nini harĩ biacara ciao. Sasa wakulima wetu wametuongezea mahindi walilima mwaka uliopita magunia milioni 43, lakini mwaka huu wameongeza from 43 million mpaka 61 million kwa sababu tuliwapatia mbolea na tukawasaidia. Hiyo ndio njia tutaondoa njaa. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na rĩu tũgĩcenjia ngia hanini tũhũgũkĩre iharo-inĩ citũ. Ephraim Wachira nĩ mũhotani wa mwaka ũyũ wa golf ya Inua Boy Child ĩrĩa ĩharĩirio kĩharo-inĩ kĩa Ruiru na ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Maridadi Motors. Itanya inene rĩa mũthako ũyũ rĩrarĩ kũnyitĩrĩra mwana wa kahĩ ũrĩa ũkoretwo atiganĩirio kwa ihinda iraya, na makĩria ma athaki 232 a golf nĩo maranyitire itemi. Wachira arahotanire na pointi 41 akĩrũmĩrĩrwo nĩ Rafael Mwaura arĩ na pointi 41. Mwena wa Nyarari Beatrice Waweru nĩwe ũrahotanire na pointi 40 akĩrũmĩrĩrwo nĩ Sophie Mbochi na pointi 38. Kũringana na Eric Mwangi wa Maridadi Motors, itanya inene rĩa mathako maya nĩ kũrehe hakuhĩ mwana wa kahĩ ũrĩa maita maingĩ oneketwe gũkorwo atiganĩirio. So kwa organization nimekam hivi nasema Inua Boy Child, you can speak, share na tuambie pia maparo. Unaambia kijana that ni poa kuongea na pia ni poa kulia kama una feel hurt. Rĩciria rĩrĩ rĩa gũkorwo atĩ andũ nĩ mareciria ũrĩa mangĩnyitana nĩgetha mahote gũteithia kana ga kahĩĩ nĩ ũndũ wa bata mũno, nĩ tondũ ona maũndũ marĩa maingĩ maratũ affect thĩinĩ wa society ta ũhoro wa ũnyui wa njohi, maũndũ ma ũici na maũndũ ta mau, nĩ tondũ mwana ũcio hihi nĩ agire guidance na rĩngĩ parenting ĩkona gathĩna hanini. No tũkoretwo na professionals kana specialist mangĩhota kũ guide ciana citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, koguo nĩ ũndũ wa bata mũno. We want to make the issue of empowering the boy child a domestic issue. It's not an issue to be discussed only on TV by the media, by the politicians, by the government. We want it to be discussed by every father, by every uncle, by every brother that has younger brothers. An uncle should mentor the nephews. That is the kind of empowerment that we want to talk about when it comes to empowering the boy child. And I want to thank all the golfers that played today and all the partners that joined us today. This is an initiative that seeks to bring boy child to the fold so that it can also be counted as a success in the society where it comes from. And of course, there is a lot that we'll be doing going forward to just encourage the boy child, to mentor the boy child, so that he can become the golfer of tomorrow and a responsible golfer. Riboti ĩyo kuma iharo-inĩ citũ nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma matũra-inĩ. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe oro rĩngĩ ona cia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ na mũtambũrũko wa mohoro membemba-inĩ. Thaa icio thaa 3 nĩ ũgũkorwo ũkĩendithĩria ũrĩa ũngĩenda ũhotani kĩgeranio-inĩ gĩa KPSEA na KCPE kĩrĩa kĩambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ na kĩrĩa gĩgĩtanyĩtwo gũkorwo gĩgĩtirihwo mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ tarĩki 1 mweri ũkĩte. Tũgũkorwo tũgĩcemania rĩo kwa ihinda rĩrĩ Maina Kĩhumo nĩ ethagathagĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano, koguo no gũikĩria oro hanini tũcokererie na tabarĩra ĩno. Ngai kwendithĩria wĩroreri mwega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia.